Haha hamwe na ithuĩ, handũ haha hatheru. Andũ othe nĩtũhoe, agerie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani nĩkwenda Tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo weire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue, nĩtwendire harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo, tũiyũrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda tũkorwo tũrĩ nyũmba-inĩ yake. Mũigue mũnyitĩtwo ũgeni ithuĩ tũrĩ gũkũ na arĩa magĩkorwo megũtũrũmĩrĩra kũgerera nenda-inĩ kahinda gaka kana thutha ũyũ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Tũneana moko-inĩ maku Mwathani mwene hinya wothe, tũkĩhoya Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Thengiũ Mwathani, twĩtĩkĩrie tũingĩre nja-inĩ ciaku Ngai, tũgĩkũgoca Mwathani, tũgĩkũhoya na tũkĩigua kuma kũrĩ we Mwathani, tũtungatĩre o mũndũ rita rĩake. Thengiũ nĩ ũrĩa wothe tũgwĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, ũrotwathĩrĩria Mwathani kũgerera kwĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha twĩke tu o ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ũgũgũkenia, na rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Twagũtĩa Mwathani na twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi ga mbere, Ngai Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke, tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake, na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩarĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ, twĩnyihĩtie, tũturie maru kana tũikare thĩ, tumbũre tũrĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũre thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra Matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Goocai Mwathani. Tũrũgamĩte kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Atuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50 15 nginya 21. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50 15 nginya 21. Na nĩngũthoma. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrĩra mũno, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegwĩtĩkia gũtũthuura erĩhĩrie ũũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩmagwĩkire ũũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩĩtĩka kũrĩra maaria nake. Ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai? Inyuĩ-rĩ, mwacirire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ, Ngai acirire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, ona niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ene ona ciana cianyu. Akĩmahoreria, akĩmaarĩria ndeto njega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩrĩo tũkinyĩtie haha, ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria Baba, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, ĩniĩ mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega. Amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Tafuta daima utakatifu, umtawaze Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, hufanywa tayari kwa kazi yake. Tũthome. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũikaragie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na ngũrĩkia atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, maũndũ marĩa mama na marĩa matĩĩku na ma kĩhooto na marĩa matheru na marĩa mangĩendeka ona marĩa mena ũhoreri-rĩ, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio-rĩ, wĩciragiei ũhoro wamo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũkũragĩrĩria na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Nĩ tũkũhoyana ihoya rĩa mũthenya, ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja, hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe tũrĩ hamwe. Ngai ithe witũ wa tene na tene, tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. We nĩ onire mabataro ma andũ arĩa othe mamũrũmĩrĩire na akĩmaiguĩra tha, na nĩ ũndũ wa ũtugi wake mũingĩ akĩmahingĩria mabataro mao. Twahoya wonanie tha ciaku kũrĩ arĩa othe megũgũcaria ũmũthĩ, na ũmahingĩrie mabataro mao kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Amen. Tũnyitanĩre na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkorwo na muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie. Thiĩte na mbere wega na cikwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa hau twarĩkia gũkinya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa mũgwanja, na no tuge nĩ ma nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na mwaria ũrĩa ũgũtwarĩria na ũrĩa watinda agĩtwarĩria mũthenya wĩ wothe kuma gĩthomo kĩa yuthi na etagwo Mr. Stephen Mũirũ. Ihinda rĩakinya Mr. Stephen kana Coach Stephen nĩ ũgwĩtambũrũkia na nĩgetha kanitha magĩkũmenye na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere wega. No tũtwanaigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũnyita ũgeni arĩa megũtũtongoria thĩinĩ wa kũgoca na gũthathaiya moke matũtongorie tũgoce Ngai tũcoke tũthathaiye. Thutha ũcio Coach Stephen nĩ egũtũhe kiugo kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wake. Karibuni sana tũkĩgoca Ngai. Bwana asifiwe. Tikai uguo turenda kugoca watheru kiroko kia umuthi kana miaraho ya umuthi na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nipatie kisi tafadhali. Thank you. gĩkeno, ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ kũgĩa arata na mũthamaki. Na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie, tondũ nĩaroka tũigithanie. Gũgakĩhana atĩa? Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ? Ngĩigithania na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkairaga ta mbura. Mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ, nĩkĩo niĩ ndĩ gĩkeno kĩingĩ, kuona atĩ ndarĩagarũrũka, no njeterera mĩthenya. Gũgakĩhana atĩa? Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ? Ngĩhitithania na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Na rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya, tukona ndoyo na ngemi nyingĩ, rĩrĩa kerubi ona serafi, nĩguo niĩ ngĩgĩrĩra mũciĩ. Gũgakĩhana atĩa? Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ? Ngĩhitithania na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Rĩrĩa gũkorio nũraneana, mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania, Roho Mũtheru aigane haha, na nĩngĩnyendera kũneana. Gũgakĩhana atĩa? Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ? Ngĩhitithania na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania, nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ nake kĩngĩtũnyitithania nake. Gũgakĩhana atĩa? Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ? Ngĩhitithania na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Tene wakwa niĩ nĩ ndikononge, ndikononge ũyũkĩrĩte ũcio, na nyonete wendo mũnene ma, na ngaigua gũkĩndĩria harĩ we. Gũgakĩhana atĩa? Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ? Ngĩhikithania na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Gũgakĩhana atĩa? Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ? Ngĩhikithania na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Tũrũgĩre Jesũ. Nĩnyonete wĩitho mũrũmu ndagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ ũkaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmi. Nĩnyonete wĩitho mũrũmu ndagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ ũkaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmi. Mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake, akakua na moko kenda yaya, ngahurũkio wendo-inĩ wake. Mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake, akakua na moko kenda yaya, ngahurũkio wendo-inĩ wake. Andunyĩte kĩandarĩ nakĩo, akanjiyũria gĩkeno, nduma nene akamĩtua ũtheri, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Andunyĩte kĩandarĩ nakĩo, akanjiyũria gĩkeno, nduma nene akamĩtua ũtheri, nĩ ũndũ wa Barashea anyitaga na guoko gwake akangua na moko kenda yaya ndaurũkia wendo-inĩ wake hotanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe agatũma menye hurũko nayo mĩrimũ kamĩtunyoti kĩeha akaninĩra hotanĩire gwĩthũ ciakwa ciothe agatũma menye hurũko nayo mĩrimũ kamĩtunyoti kĩeha akaninĩra mathĩna moka nacio barashea anyitaga na guoko gwake akangua na moko kenda yaya ndaurũkio wendo-inĩ wake irĩma rũgũringera kuma cikaro-inĩ ciacio no mĩtugĩ yanyukaga nayo ndĩrĩ igwekehera irĩma na thũngũri cingera cuma cikaro-inĩ ciacio no mĩtugĩ yanyukaga nayo ndĩrĩ igwekehera mathĩna moka nacio barashea anyitaga na guoko gwake akangua na moko kenda yaya ndaurũkia wendo-inĩ wake mathĩna moka nacio barashea anyitaga na guoko gwake akangua na moko kenda yaya ndaurũkia wendo-inĩ wake ngoroke nonokenererũke Ngai waku nĩagũcereire agagũtegera wendo wake na tugi ũtathiraga ngoroke nonokenererũke Ngai waku nĩagũcereire agagũtegera wendo wake na tugi ũtathiraga ngonoke nonokenererũke Ngai waku nĩagũcereire agagũtegera wendo wake na tugi ũtathiraga mathĩna moka barashea anyitaga na guoko gwake akangua na moko kenda yaya ndaurũkia wendo-inĩ wake mathĩna moka nacio barashea anyitaga na guoko gwake akangua na moko kenda yaya ndaurũkia wendo-inĩ wake mathĩna moka nacio barashea anyitaga na guoko gwake akangua na moko kenda yaya ndaurũkia wendo-inĩ wake. Ũcio nĩwe Ngai witũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka hĩndĩ ĩrĩa mbara cieha gũtiramakania nĩegũtũkua kĩnda yaya tondũ nĩatũĩ na rĩtwa ndaramakania egũka acerete njĩra ĩrĩkũ nĩ Ngai wa magegania we ndũkagĩe gũthangania we ndũkae kũgĩa na kĩeha ihinda nĩ rĩrĩ Ngai waku nĩegũgwĩkĩra hinya nĩwe ugaga na ageka nĩwe Alpha na nĩwe Omega atĩ gũtiramakania kĩrĩa ngoro yaku ĩraigua nĩekũgarũra na nĩegũcenjia ngatũmũcokerie ngatho na tũmwambararie tondũ oka oka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ thengio mũthingu nĩ thengio Ngai tũtigatiga gũkũgoca ndikũnoga gũkwambararia tondũ nĩ wagĩrĩire mahinda marĩ mothe wĩ Ngai wa magegania wĩ Ngai wagĩrĩire ndigatiga kuga Jesu we wĩ mwendwa wakwa. He is a faithful friend. He does not fail. He does not change. He is a faithful God. Ndigatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndingĩrira Nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga ndigatiga, ndigatiga kuga Jesũ wewe mwendwa, we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe niĩ ndingĩrira ũnjĩkĩte, ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, nawe ũkagegia ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga ngũkwambararia, ngũkwambararia rũciinĩ njata ya kĩroko, ngũkwambararia, ngũkwambararia mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, ngũkwambararia, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ, wĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa, ngũkwambararia, ngũkwambararia rũciinĩ, njata ya kĩroko, ngũkwambararia, ngũkwambararia mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, ngũkwambararia, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa, nĩũgegetie, ũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ twakũhoya ũtũhingũre maitho ma ngoro nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa wendaga na tũhote gũikara ũrĩa wendaga. Mwathani, ndahoya ciugo iria ngwaria na meciria marĩa ngũkorwo namo ngĩheane kĩhunjio kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa makorwo nĩ magũgũkenia na nĩ magwaka ngoro na mĩtũrĩre ya ndungata ici ciaku. Na ndahoya macio njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Tuikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩega andũ a Ngai? Kaĩ mũrakĩigua heho? Mũrĩega andũ a Ngai? Na riũa nĩ rĩkiumire rĩu, tũtingiuga nĩ rĩrĩa kũrakoragwo na heho andũ magoka kanitha na mĩrĩngĩti. Ona niĩ ndĩ mwega, no ti niĩ mwega, nĩ Ngai mwega. Hama rĩtwa njĩtagwo Stephen Mũirũ na ndĩ Mũanglikana na ndĩ mũhonoku. Niĩ kanitha gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Juja St Matthews, although mĩaka mĩingĩ ndĩratũraga ndĩ mũcirika wa St Luke's Makongeni, no nĩ twathamĩire Juja, na twagĩthamĩra Juja rĩ, kanitha ya Anglican githĩ to ya Anglican na Ngai no ũmwe, tũgĩkĩingĩra St Matthews na kũu nĩkuo tũthiaga kanitha. No ũmũthĩ nĩndĩracokia ngatho tondũ kanoni nĩ aranjĩtire njũke tũkorwo na inyuĩ twaranĩrie ciugo cigana ũna ciĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, na ngakĩigua ngeneire ũhoro ũcio tondũ ndirĩ ndoka mũgumo-inĩ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere, although nĩ njĩtĩtwo makanitha-inĩ maingĩ, ndigwĩciria Thĩka he kanitha itathiĩte. Ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa itarokĩte ngĩciria wega, lakini mahinda ma Ngai na ithuĩ tũmakĩagĩrĩire na nĩ akĩmakinyanĩria. Nĩ mwakena nĩ kũnyona? Ona niĩ ndakena, na ngwenda tũrore ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo kwa njĩra nguhĩ mũno tondũ wa mathaa, na o toguo twĩrwo twĩna theme ya mweri ũyũ wa July. Kano nĩ anjĩrire tũkakũrĩkĩrĩria nĩ endaga tũkorwo na empowerment, maũndũ ma gwĩkũria, maũndũ ma kwĩyaka, maũndũ ma kwĩmenya, na maũndũ ma gũtũma tũikare ũrĩa Ngai endete tũikare. Rĩrĩa ndĩrerirwo ũhoro wa empowerment, nĩ ndakenire mũno na ngĩĩra Kũndũ kũu no nginya ngathiĩ. Ona korwo ndarĩ na ũndũ ũngĩ ndekaga, nĩ ndĩigaga nĩ ingĩambire gũtigana na ũcio njũke, tondũ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũraria ũhoro wa maũndũ ma kwĩyaka. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngene mũno nĩ tondũ kĩwĩra niĩ thomeire wĩra wa gũcora manyũmba, I'm an architect. No he handũ Ngai akinyire akĩnyonia ũguo nĩguo thomeire, no hena ũrĩa ngwĩtĩire. Tondũ nĩ kũrĩ ngũrani mũno, ngũrani nene mũno ya maũndũ marĩa tũthomeire na maũndũ marĩa twĩtĩirwo nĩ Ngai. No andũ aingĩ rĩ, nĩ maikaraga mũtũrĩre rĩngĩ na rĩngĩ wĩna ruo na wĩna meciria maingĩ matarĩ mega, tondũ ũreka ũndũ ũrĩa Ngai atagwĩtĩire. Na ũngĩkorwo wĩ nja ya ũrĩa Ngai agwĩtĩire, nĩ ũrĩkoragwo ũtarĩ mũndũ mũkenu. Noguo mau nĩmo maica marĩa ndaikaraga nginya rĩrĩa Ngai anyonirie no he kũrĩa nyendaga gũgũtwara na he ũrĩa ndakũmbire, na rĩrĩa ũkaingĩra hau mũtũrĩre waku nĩ ũgacenjia. Haleluya! Hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũcori wa manyũmba tu na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndekaga to ũũ ndĩreka ũmũthĩ rĩ, nĩwona pulpit ĩno nĩ ingĩakĩheirwo. Kwa ndarĩ mũndũ wanyuaga gacohi, nginya wĩ kĩrabu andũ makũrora ũru ũkameraga indo ciĩho, akorwo he kĩndũ ũrenda ĩtia we, tiga kũrora andũ ũru. Mwĩthũnũro, kwaga gũkorwo maica marĩa Ngai arenda. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ngenaga tondũ Ngai nĩ anjucangire, Ngai nĩ anjoire na akĩnyonia mwerekeo mwerũ, mwerekeo wa gũkoragwo ndĩronia andũ kĩrĩa twĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Korwo twakĩmenya na tũkĩhũthĩre, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhuro wa riũa tũtangĩhota gwĩka. Haleluya! Na nĩkĩo ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Rĩrĩa ndetirwo nĩ ndonire mũndũ ũmwe gũkũ kanitha-inĩ, mũndũ njũĩ, ekĩra ka flyer karĩa gagĩthondekagwo ga kuga Sunday tũgakorwo na ng'ania social media-inĩ yake, na niĩ ngĩka download ngĩkĩra yakwa. Mũndũ ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, akona Coach Stephen, hihi wathiĩ mũgumo-inĩ gũtwarĩra andũ ciringi 64? Nĩ mũĩ ciringi 64? Mũticiũĩ? Nĩ mũciũĩ? Acio mataciũĩ ta rekei ndĩmwĩre, kwĩna programu ĩratwarithanio na mbere nĩ thirikari ya empowerment, nĩguo, na nĩ marahe andũ mbeca. Rĩu hakĩrĩ mũtumia ũmwe ũrarĩraga TV-inĩ na social media-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we athire empowerment ĩyo, erirwo haraka haraka, ũka ng'ania nĩ aroka, na ũkorwo na andũ gĩkundi, atĩ na gĩkundi kĩa andũ 18. Athiĩ rĩ, aheirwo ngiri cigana? 2000. Ũngĩgayania 2000 na andũ 18 rĩ, ithabu rĩu rĩroka hau around 64 shillings. Twĩ hamwe? Rĩu 64 shillings rĩ, ũngĩheo rĩ, maitũ rĩ, ũngĩka atĩa nacio? Ona no cigũre mũtu. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ tũngĩta empowerment, kĩu nĩ kĩndũ gĩa ũkũria. Na ti siasa ndĩraria, nĩ kiugo ndĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ũcio aranyandĩkĩire ũguo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, ndũkamake, niĩ ndinathiĩ gũtwara mbeca, ona ndikĩrĩ na cia gũtwara, na ndirĩ mũtaratara-inĩ ũcio wa thirikari. Niĩ ndathiĩ gũtwara empowerment ya mwathani, ndathiĩ gũtwara ndũmĩrĩri yumanĩte na ũrĩa Ngai arenda tũikare, na ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩreka atĩa, kĩratwĩra. Na mathomo mau merĩ twathomerwo, tũkĩaria na Canon nĩ ndamwĩrire ndĩrenda mathomo mau tondũ mena ndũmĩrĩri njega mũno cironania Ngai endaga tũikare atĩa, Ngai endaga twĩyake atĩa, tũngĩkwo empowerment atĩa nĩ ũrĩa Ngai arenda. Na niĩ tondũ ndĩ mũthomithania, nĩ ndĩ nginya cukuru thomithagia andũ ũhoro wa mĩikarĩre rĩ, ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ mũtũrĩre waku, ĩ mũtũrĩre waku kuma rĩrĩa waciarirwo nginya harĩa ũkinyĩte, regardless wĩna mĩaka igana, ũikarĩte ũrĩa ũikarĩte nĩ tondũ wa ũrĩa we wĩciragia. Hello? Ona thukuru andũ mahĩtũkaga na arĩa angĩ makagwa nĩ tondũ wa kĩ? Meciria. Na koguo angĩkorwo wĩ We mũtũrĩre waku wĩ handũ wonaga haha anga hatirathiĩ wega, haha nĩ harateretha, wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ meciria marĩkũ, nĩ mĩbango ĩrĩkũ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ngoretwo nayo ĩnjerekeirie handũ haha. Noguo nĩguo ndĩrenda twĩcirie ũmũthĩ, tondũ mũndũ wothe mũtũrĩre wake ũterebagwo nĩ ũrĩa eciragia. Ũngĩkorwo ũreciria ũthii wa na mbere, nĩ ũgũthiĩ na mbere kana ndũgũthiĩ na mbere? Ũngĩkorwo ũreciria o gũikara hau atĩ we ũheagwo hĩndĩ ciothe wĩ mbarĩ ĩrĩa ĩtagwo mbarĩ ya he, nĩ mũĩ mbarĩ ya he? Ũgũtũra wĩ mbarĩ ya he. He maũndũ ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ ĩ, na ndiũĩ ũrĩa ngũmoiga na gĩkũyũ no nĩ ngũgeria. Ngũiga atĩ rĩrĩa ndamenyire ũrĩa meciria maitũ marĩ ma bata rĩ, nĩ ndendire gwĩka ũthuthuria wa kũmenya atĩrĩrĩ, he kĩgeri kĩngĩkĩrwo gĩa kuonania ũrĩa meciria mau mangĩtũhotithia gũikara mĩtũrĩre mĩega. Na ũthuthuria wakwa ũkĩndwara kwĩ maũndũ mekĩtwo nĩ university ĩmwe America, na mekaga ũthuthuria o ta ũcio wa meciria. Kuo niĩ ndathomaga findings ciao, na meciria mau, or rather ũthuthuria wao woigaga atĩrĩrĩ, haha gatagatĩ-inĩ ka matũ maitũ rĩ, nĩ tũrĩ indo igĩrĩ. Nĩ tũrĩ ubongo. Ubongo wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Tombo. Ĩ, tombo. Tombosis. Nĩ tũrĩ tombo. Na tombo ũcio rĩ, nĩ tũũhũthĩraga gwĩciria, nĩ tũrĩ rĩu, kĩu kĩngĩ kĩngĩtwo atĩa? Mind, reverend. Meciria. Kwa twĩna tombo na twĩna kĩ? Ngĩenda gũkĩmenya atĩrĩ, tombo ũyũ rĩ, ũkoragwo wĩna kĩgeri kĩigana atĩa gĩa kũhota kũruta wĩra ũrĩa tũrendwo tũrute, capacity yakĩo. Na andũ acio moigaga atĩ tombo waku korwo wahũthĩrwo gũ store information, ĩta ta ũrĩa ũngĩkona ibuku, na ithe ti maandĩko mandĩkĩtwo, nĩ information ĩ hau, no ũhote kũiga information ndeka mathabu, information ĩrĩa ĩngĩnyitwo nĩ thimũ ta 100,000 cia thimũ ĩno. Maitũ, thimũ ta ici 100,000 atĩ nĩcio cingĩigananio kana ingĩringithanio na hinya ũrĩa wĩnaguo tombo-inĩ waku. Magacoka kumeka nayo ability ya gwĩciria rĩ, mageririe mĩaka 25 makĩona ona matingĩhota kuga nĩ kĩgeri kĩigana atĩa, tondũ we na Ngai rĩ, we wĩ mwana wa Ngai, na Ngai nĩ akũhete ũhoti wa gwĩciria o ũrĩa wothe ũngĩka atĩa, ũngĩciria. Ũguo ũngĩkombaini ũhoti ta ũcio na capacity ta ĩyo, we wĩ mũndũ ũmwe wa hinya mũno. Ona gũtirĩ computer thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa yathondekwo ĩna hinya ũrĩa wĩ naguo. Ndathoma ũguo ngĩanjia gwĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo tũtariĩ rĩ, na nĩ ma tondũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga tũmbĩtwo na mũhianĩre wao wa Ngai. Ngai na ithuĩ ndarĩ hinya mũingĩ mũno. Angĩkorwo tũkĩrĩ na hinya ta ũcio rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo twĩna mathĩna maingĩ, tũkorwo ona nĩ tũraremwo nginya maũndũ ma mũciĩ kũmahorohia, atĩ mĩciĩ ĩtũraga haro, athuri na atumia ao matũraga magianĩte, ciana ona nĩ irarigwo igũthiĩ kũ. Nĩkĩ gĩtũmaga angĩkorwo twĩna capacity nene ũguo? Twĩ hamwe, ndĩrenda twĩ empower, ndĩrenda tũmenye hinya ũrĩa tũkuĩte na twambĩrĩrie kũmenya ũrĩa tũngĩũtũmĩra nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩke atĩa, yagĩrĩre. Mĩciĩ ĩrĩa ĩterũgamĩtie wega ĩke atĩa, ĩrũgamie. Kũrĩa kwĩna mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba, mathĩna mau tũnine, to Ngai nĩ atũhete ũhoti. Ngai ndarenda atĩ twĩtagĩrwo ciringi 64. Ngai arenda tũmenye ũrĩa tũngĩgenerate mirioni citũ ithuĩ, tũngĩhota gũikara mĩtũrĩre ĩrarathimithia andũ angĩ, mĩtũrĩre ĩratũhe gĩkeno, mĩtũrĩre ona ũgĩthiĩ na njĩra mũndũ akoiga na no nyende gũkorwo ndĩ ta mũndũ ũrĩkũ, ta mũndũ ũcio. Tũikarĩte ta Ngai witũ. Ngĩthoma handũ hangĩ athuri erĩ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ moĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo. Ũmwe wĩtagwo Einstein akiuga atĩrĩrĩ, atĩ thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ no kagera gacunjĩ ga 5 kwa 100 meciragia. Ti gacunjĩ kaigana atĩa? Gaitha 5%. Wĩna tombo, wĩna hakiri thĩinĩ wa tombo ũcio, no gacunjĩ ga 5 kwa 100 kwĩ andũ arĩa me gũkũ thĩ mendaga kũhũthĩra tombosis, mendaga kũhũthĩra hakiri ciao. Atĩ andũ aingĩ matiendaga gũcihũthĩra tondũ kũhũthĩra hakiri gwĩciria nĩ wĩra. Ngĩenda kwĩciria atĩ haiya, kaĩ mũndũ ũcio aratũruma. Imagine mũndũ agĩkwĩra we wĩna tombo, wĩna hakiri, no ndwĩkaga atĩa? No ti gũtũruma atũrumaga. Na itanamwĩra ũrĩa ekaga rĩ, reke ndĩmũhe mathabu mau mangĩekire. Akiuga nako gacunjĩ ka andũ 10 kũrĩ 100 rĩ, makorwo magĩciria nĩ mareciria, no in actual fact no time mara waste. Atĩ nĩ ũkora mũndũ aroneka ecirĩtie, ũkamũria hiya, ka mũndũ ũyũ weciria na hinya atĩa, nĩkĩ ũreciria? Ona ndiramenya, ndaranyitithania, no nĩ aroneka ta areka atĩa? No gũgĩkorwo na moimĩrĩra angĩkorwo ndũramenya nĩkĩ ũreciria, you can't get any results. No harĩa hamakirie mũno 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 nginya ngiuga rĩu ũhoro wa ng'ani ũkwĩra mahoya, nĩ harĩa oigire atĩrĩrĩ, na waya matigara gacunjĩ ka 85 kũrĩ 100 ona matiĩciragia ona hanini, tondũ kaba makuĩte gũkĩra mecirie. Atĩ no ũkore mũndũ ũmũhe kaũndũ kanini tu agĩrĩirwo kũresolve, agĩrĩirwo gũkũhe anja narua mũno, kana one ũrĩa angĩka, akĩoya, ca, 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 ũhoro ũcio rĩ, twarĩra ng'ania, ũcio ti wakwa. Nĩ tuonaga ũguo, andũ matendaga mĩrigo, matirĩ mĩrigo makuaga. No ta wĩcirie angĩkorwo we mwenyewe ndũrakua mĩrigo yaku rĩ, nũ ũgũgũkuĩra? Tũcoke hau ha mbere, ha 5% atĩ nĩo meciragia. Ndarora ũhoro ũcio ngona atĩrĩrĩ, ĩ kweri, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona makanitha-inĩ, na ndĩroiga kanitha to ũyũ witũ, ndĩroiga makanitha in general, to makanitha makĩrĩ maingĩ, atĩ pastor no akue hakiri cia ashirika, akorora magakorora. Si hata kuna pastor mmoja alisema akikohoa mtakohoa. Ithe gũtirĩ pastor wĩraga mũndũ athiĩ, wethiĩ wendie indo ciaku tondũ Jesu agoka rũciũ. Ũrakĩnindi ciake na wendia rĩ, arakwĩrwo mũtwarĩre, he ũmwe ũratwĩrire Jesu agoka mweri 2. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mwendetie indo? No nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio? Atĩ Jesu aroka mweri cigana? 2. By the way, mweri 2 ũmũthĩ nĩ mweri 27. No ndĩ cia mweri 2 nĩ actually nĩ Friday. Hello? Gũkuo wana nĩ tondũ mũndũ ndarenda gwĩka atĩa? Gwĩciria. Na Ngai nĩ akũhete meciria wĩcirie. Tene tũgĩkũra tweka kĩũndũ kĩorimũ, a maitũ nĩ matwĩraga tainainia mũtwe ũcio waku. Hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ũrĩa maratwĩra, tuonaga tarĩ o ũndũ maroiga, no ũmũthĩ nĩ ngĩũĩ woragio ũinainio ũmenye biũ biũ nĩ ũcũrũ wĩnaguo ka wĩna hakiri. Na twĩragwo mũndũ ndarĩ hakiri, mũndũ nĩ hakiri. Hena ngũrani nene mũno. Kwĩrwo ndũrĩ hakiri hangĩtigĩrwo ho ata gwĩciria nĩ warumwo, no ndĩroiga ndũrĩ hakiri to we wĩ hakiri ciaku. Hakiri ciaku nĩcio igũtuaga mũndũ. Ngwenda twĩcirie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo gũkĩrĩ rĩ, Ngai endete tũikare atĩa nĩgetha hakiri ici cigũtũtue mũndũ, na to mũndũ tu, mũndũ wa bata, mũndũ wĩna magetha, mũndũ ona andũ mamuona rĩ nĩ mamũhe gĩtĩo. Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩbango, Ngai witũ nĩ Ngai wa mawatho, na harĩ mawatho ingĩenda tũrore na tuone ũrĩa maratwarana na Bibilia, marĩa mangĩtũma tutuĩke empowered, hinya ũyũ tũhetwo tũhote kũhũthĩra. Wa mbere twambe tũũelewe nĩ hinya wa mũthemba ũrĩkũ, na ngwenda tũrore mawatho 10 marĩa mangaindaga kana matongoragia mwĩcirĩrie witũ. Wa mbere na ngũmoiga na gĩthũngũ na ndĩmatarĩrie, the power or the law of self control, kũhota kwĩ control, kwĩyatha we mwenyewe, ũkoragwo rĩu ndũrakuo hakiri nĩ andũ angĩ. Na watho ũcio ugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ kana mũndũ ũngĩtũma ũkorwo na feeling cia mũthemba wothe. Rĩrĩa woiga kana rĩrĩa ũroiga nĩ ũkenũkĩte mũno, ugage nĩ ng'ania ũtũmĩte, hapana, ti ng'ania na ti ũndũ fulani, nĩ ũrĩa we wa decide. Tondũ harĩ mũndũ ũngĩka kĩũndũ handũ hena andũ erĩ, ũmwe arakare na ũmwe ona theke, arigwo atĩ ĩ mũndũ ũyũ ke mũritu atĩa na atigane na ũhoro ũrĩkũ, nĩguo kana tiguo? Koguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa wona kana ũroiga atĩ he mũndũ ũtũmire wĩigue kĩũndũ fulani, he mũndũ niĩ ngoro yakwa he atũmaga ĩiname, mũndũ ũcio nĩ kũmũhũrĩra mũhe power over you, ũramũtua you are master, rĩu we wĩ ngombo yake. Tondũ mũndũ ũcio amenya we nĩguo ũbehavaga rĩ, rĩrĩa rĩothe enda gũkũinamithia ngoro, na ithe ndarĩgĩcokagĩra o kĩũndũ kĩu. Koguo Ngai aratwĩra we wĩna power, ũrĩa wĩciragia we wĩna kĩ? Power ya gũ control maũndũ maku, meciria maku. Na tũkerwo nĩ thimo 25 kamũhari ga 28. Ndiũĩ ũrĩa Bible ya Gĩkũyũ yandĩkĩte wega, no reke ngerie kũ interpret atĩ ũngĩkorwo we ndũrahota kwĩyatha, ndũrahota gwĩyatha ngoro yaku kana gwatha meciria maku, ũrahananio na nyũmba momoku ĩtarĩ na rũirigo. Nyũmba ĩkũmomoka rĩ, mũkorona nĩ egũkĩnindi kũbunja, nĩ to gũka atonyete. Na wangĩkorwo ndũrahota gwatha meciria maku na ngoro yaku rĩ, ngoma ona nĩ ararikwa ya any effort, ndĩrenda gũka aingĩrĩte. Na maũndũ maingĩ marĩa tũragerera rĩ, nĩ tondũ nĩ twarekereirie ngoma, tũtiũĩ gũ control meciria maitũ. The law of self control, if you can control yourself, ũngĩhota kwĩyatha, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtangĩhota gwatha. He thukuru ĩ haha hatarĩ haraihu na ithuĩ ĩtagwo Mang'u High School, nĩ mũmĩũĩ? Ĩ moto njega mũno, ĩ explainaga ũhoro ũyũ ndĩroiga, ĩtagwo jishinde ushinde. Ũngĩhota we gwĩcinda, we gwĩ control maũndũ marĩa merirĩria ma mwĩrĩ waku, maũndũ moru, nĩ ũrahota kwĩyatha ũkama control, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gũ control. Haleluya. Watho wa kerĩ, the law of cause and effect. Cause and effect, mũtungatĩri Evans, gĩkĩ Gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩritũhaga gũkĩra Gĩthũngũ, na nĩkĩo tũciarĩtwo na cause nĩ kuga gĩtũmi, nayo effect moimĩrĩra. Ĩni atĩ moimĩrĩra mothe rĩ nĩ marĩ gĩtũ, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi. Ũngĩona maũndũ magĩkũhanĩkĩra hena gĩtũmi, na rĩmwe tũkoragwo tũgĩthiĩ gwetherera itũmi kũndũ itarĩ, tondũ mũtũrĩre-inĩ witũ moimĩrĩra marĩa twĩ namo, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ personal maingĩ, moimĩrĩra mau itũmi nĩ mwĩcirĩrie witũ. Ta reke heane ngerekano. Ũngĩkorwo nĩ wonaga maita maingĩ ona wanyita mbia rĩ, citikaraga mũhuko, gĩtũmi nĩ kĩ? Mĩhũthĩrĩre yaku ti mĩkinyanĩru, kana tiguo? Rĩu kwĩ mũndũ wonaga mbeca ona ndangĩhorera, ndangĩkindĩria citarĩ cirathira. We anyita mbeca ũguo nĩ itha mbeca ithire kana we athire, na tondũ nĩ ũrakĩmuona nĩkĩ gĩthirire, nĩ ma kana ti ma? Na ndĩrageria kuga atĩrĩ, brokenness, gũkorwo tũharĩte most of the times nĩ ithuĩ twĩrehagĩrĩra tondũ wa mĩcirĩrie itũ ĩrĩa ĩtũmaga tũtũmĩre mbeca na njĩra fulani, kana ona twage kuona opportunities iria cingĩtũma tũthondeke mbeca, opportunities citarĩ cia gũthiĩ deal, itarĩ cia gũthiĩ corruption, opportunities ciheanĩtwo nĩ Ngai. Hello, ndoimire university 1993 na nĩ nda practice architecture itarĩ ũndũ njĩkaga mĩaka 23, na mĩaka ĩyo rĩ, niĩ ndarĩ mũndũ very miserable. Why? Nĩ ndonaga mbeca no ũngĩanjũririe kũrĩa ithiaga rĩ ndingĩakwĩrire, although rĩu nĩ njũĩ kũrĩa ciathiaga. Niĩ ndarĩ mũndũ wendete kũheo kanyamũ gaka athuri maheagwo. Kanyamũ ga athuri nĩ mũkoĩ? Ĩni, na nĩ ndaingĩraga kĩrabu njĩkĩrĩte kĩbeti na haha wa thutha, andũ moria ngamera rĩrĩ ti ihũha, nĩ thendi, akorwo nĩ ũrenda kũnyua kanyamũ uga ũheo nĩ ngũrĩha. Ũrimũ ta ũcio nĩ ũreciria mbeca nĩ igũgĩikara wĩna ũrimũ ta ũcio? Rĩu wakora nĩ ithirire Ngai gũthũkanĩte kũna nĩ ũrimũ waku ũrarĩ na mbeca ũrathiĩ ũrahũthĩra, na rĩngĩ ũrainũkire ũretio cia iria ũroiga ndũrĩ na ũhũthĩrire mbeca na arevi acio na ithe tio Kibaki etaga bure kabisa na akameta vitu ingine binadamu ya vitu ingine ya kuku. You are not using this. Koguo ndĩrenda kuga moimĩrĩra maitũ maingĩ nginya reke ndĩmwĩre na ũhoro ũyũ nĩ wa kĩeha, ona mĩrimũ ĩmwe tũragĩa ya lifestyle nĩ tondũ wa choices tũramake. Angĩkorwo ũkĩmenyerete hĩndĩ ciothe no mawaru, ona ndwendaga kũrĩa tũnyeni, ndwendaga kũrĩa mboco, atĩ o chips, o chips cia maguta ona ũtaramenya kana nĩ ma transformer, ũkwagana na mathĩna maya atĩ twĩcunge tũtuage matua mega. Hello, tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũkaepuka the law of cause and effect. Meciria maitũ nĩ ta mũgũnda, na mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda wĩna thumu. Ũngĩhanda irio cia mũthemba o wothe nocio ũkagetha. Ũngĩhanda thangari mũgũnda-inĩ rĩ, ũkagetha kĩ? Thangari. Ĩ ũngĩhanda ngano, ũkagetha ngano. Tũikarage thĩ tũgeciria twĩciragia atĩa. Cause and effect. Namba ithatũ ĩtagwo the law of attraction, nĩ watho wa kũgucĩrĩria. Mũtũrĩre-inĩ witũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩteng'eria maũndũ, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩtuĩte andũ arĩa mangĩgucĩrĩria maũndũ macio, ũka attract, tondũ ona andũ arĩa mokaga mũtũrĩre-inĩ waku magucagĩrĩrio nĩ ũrĩa we ũhana. Angĩkorwo wĩ mũkora-rĩ, ũkũgucĩrĩria pastor? Hapana, ũkũgucĩrĩria ũ? Mũkora. Ĩ wakorwo wĩ pastor, ũragucĩrĩria andũ o ta acio, nĩguo kana tiguo? Ngũmwĩraga wa ũhoro wa hĩndĩ ĩyo ndarĩ architect. I was not a good person. Ndiarĩ mũndũ mwega. Andũ nĩ moigaga ndĩ mwega, no rĩu nĩ njũĩ ndiarĩ mwega. Ona rĩu ti kuga ndĩkĩrĩ mwega ĩ, no at least rĩu nĩ njũĩ Ngai na nĩ nũmagĩrĩra maũndũ make. Hĩndĩ ĩyo ona ndiamenyaga atĩrĩrĩ, to architecture tu ingĩka, no hote kũrũgama ta haha na hunjĩrie andũ na maigue na mainũke marathimĩkĩte. Ndiamenyaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wakwa ona nĩ kũrĩ mabuku, na nĩ nyandĩkĩte mabuku. Kwanja ibuku rĩmwe rĩngenetie tondũ ona rĩrutĩte wĩra ona architecture yakwa, nyendetie copies architecture yakwa ĩtangĩhe indo ta iria rĩhete, no tiguo ndĩrenda kwaria. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, thĩinĩ wakwa kwarĩ na maũndũ maingĩ itoĩ. Thĩinĩ wakwa kwarĩ na programs, nĩndahingũrire nginya cukuru thomithagia andũ maũndũ ta maya. Ndioĩ nĩ ndĩ kĩndũ ta kĩu. Mwĩcirĩrie wakwa ndwarĩte hau, ndwanginyĩtie hau. Na koguo rĩ, ona andũ arĩa nda attractaga rĩ, tondũ mationaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, tondũ ũra attract andũ arĩa mareciria ũrĩa ũreciria rĩ, matingĩanyonirie direction ta ĩyo. No rĩrĩa ndathire handũ ngĩthomithia ũhoro wa mũtũrĩre, ngĩambĩrĩria kũ attract andũ maranjĩra, na wenda kũrora rĩ, ũhana, ũhana. Ĩ nginya ngĩkinya level ya kũ attract mũndũ ta Canon ũroiga, na nĩ ndĩrakwenda kanitha-inĩ gwitũ, ũke wĩke ABCD. Hallelujah. Mwĩcirĩrie waku, meciria maku nĩmo matũmaga ũgucĩrĩrie kĩrĩa kĩ mũtũrĩre-inĩ waku na andũ arĩa me mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tũranyitana? Gwĩciria meciria mega marĩgucagĩrĩria maũndũ mega. Tũthiĩ number 4. Number 4, law ya belief, wĩtĩkio. Watho wa wĩtĩkio. Wĩtĩkĩtie atĩa? Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe. Ũhoro ũcio rĩmwe nĩ ũnyonaga ta tugaga tu tondũ nĩ ugagwo. No ũngĩciria na hinya mũno no wone nĩ ma ndwĩtĩkĩtie. Tondũ korwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe rĩ, wagĩrĩirwo gwĩka ũrĩa Ngai endaga, kana tiguo? No rĩrĩa tukuga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, ũkoima haha wakinya harĩa nja, ĩ nĩ wonire reverend ũcio ũrĩa egwĩkĩranĩtie. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Inyuĩ hapana. Ngai arenda tũkorwo na meciria ta make, meciria ma wendo, wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete, meciria ma thayũ, meciria ma, na nĩ tũgũtarĩirio harĩa nĩ Philippians 4:8, no nĩ tũgũcokera meciria marĩa mega mena ũngai. Wĩtĩkĩtie atĩa we? Tondũ wĩtĩkio waku nĩguo ũgũtũma ũrathimwo. Na Ngai oigaga atĩrĩrĩ, if you have faith as little as a mustard seed, ũngĩkorwo na kawĩtĩkio, Reverend ũmũthĩ anga nĩ ũkũndĩhia nĩ tuition. Mustard nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Ya? Karatani. Ĩyo Reverend oiga. Na rĩu nĩ kanini mũno, ndiũĩ kana nĩ mũĩ ka mustard gaikaraga. It's a very small seed. Na ũrerwo atĩ angĩkorwo wĩtĩkio waku rĩ ũigana ũguo, no wĩre kĩrĩma thenga haha na gĩke atĩa? Na rĩu tũkiuga ũhoro wa irĩma rĩ, wahota gwĩciria ũhoro wa Mount Kenya, what not. Niĩ nĩ thiaga irĩma-inĩ maingĩ mũno mũno mũno, ona ira ndĩrarĩ kĩrĩma-inĩ kũhaica irĩma, ona next week nĩ ndĩrathiĩ Kilimanjaro na haicaga nginya harĩa igũrũ na ngacoka. And it is not easy work, ti wĩra wa raithi gũthiĩ kũhaica irĩma. No ũguo tiguo Mwathani aratwĩra. Aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na irĩma nyingĩ mũno cia mĩtũrĩre, nĩ tũrĩ na ndwari, nĩ tũrĩ na wagi, nĩ tũrĩ na maũndũ ma mĩciĩ, no tondũ tũtiĩtĩkĩtie rĩ, maũndũ maya mathiaga na mbere gũtũikarĩra tondũ tũtiĩtĩkĩ. Tũrerwo korwo no twĩtĩkie na ma na tũhoere maũndũ maya ma mĩtũrĩre na twĩna power ĩyo, maũndũ maya nĩ megũthenga. Hello, we wĩtĩkĩtie atĩa? Wĩtĩkio waku ũigaga kwĩ andũ maigaga wĩtĩkio wao rĩrĩ Mathare, na wĩtĩkio wagĩrĩirwo kũiga Mũthaiga, the prime part of your mind. Hau niho wĩtĩkio wagĩrĩirwo, tondũ wĩtĩkio nĩ ta mũgeni wa gĩtĩo. Mũgeni waku wa gĩtĩo ndũngĩũka ũmwĩre ũrarara gũkũ mũthĩ, ũkũrara harĩa ha cũnja harĩa gate-inĩ. No, no, mũgeni wa gĩtĩo ũkũmũtwara kũ? Nĩ ndũkũmũtwara guest room ĩrĩa njega mũno, no make sure ena kila kitu. Wĩtĩkio waku ũhana ũguo. So the law of belief, ũrĩa wĩtĩkĩtie noguo ũgũtũma ũhingagĩrio maũndũ marĩa ũrenda kũhingĩrio. Wa gatano, the law of expectations. Expectations nĩcio expectations tũngiuga nĩ kĩrĩu, wĩrĩgĩrĩro, kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩrĩa ũratanya, matanya, matanya. Tũkoragwo na matanya mahana atĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ? Now he mũndũ oigire atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe ona twage maũndũ maitũ gũkinyanĩra ũrĩa tũrenda nĩ tondũ ona tũtitanyaga maũndũ manene, tũtanyaga o tũũndũ tũni. No ũngĩkorwo ũratanya o tũũndũ tũnini, ndũgũgĩka o tũũndũ twa gũtũma ũnyite tũu tũnini. Angĩkorwo wĩciragia ũmũthĩ ona ndarĩa ingĩthiĩ ngorane na mbembe ya mũtungo harĩa ndie nĩ ũguo maũndũ makwa nĩ magĩrĩra, finished. Ona ũragĩetha indo ingĩ ciake na mbembe ya mũtungo nĩ ũkũrĩa na ciringi 30, si uko sawa? Na ndiroiga ũru wa mbembe ya mũtungo. What I'm saying, ũkorwo wĩcirĩtie atĩrĩrĩ, no mũthĩ no nyende gwakwa kũrĩo nyama, na no nyende maũndũ marĩa ũgwĩka ũgwĩka maringanĩte na matanya mau makwa, na tiguo wĩra ũrĩa ũkũruta ũkũruta wegemaine na maũndũ mau. Angĩkorwo nĩ ũreciria nĩ ndĩrenda gwaka, ndũngiuga nĩ ũrenda gwaka na ndũrĩ wĩra ũraruta wa kuona mbeca nĩgetha ũhote gwaka. Ona mbeca iria ũrona rĩ, ndũngĩkiuga ũrĩcihũthagĩra ciothe na nĩ ũrenda gwaka. If you are expecting nĩ ũgwaka rĩ, mbeca icio ũrĩnyitaga ũkĩigaga ũkĩiga nĩgetha igĩkinye kamumwe, ona akorwo ti ciothe ũgĩthiĩ uge atĩrĩ, na nĩ ngwenda kũheo kĩgĩna kĩigana ũna, tondũ wĩna kanyamũ wĩigĩire makĩrore mone na nĩma mũndũ ũyũ rĩ ena effort, ena expectation ciake nĩ njega, ena ka discipline. Hello, mũthuri ũyũ wĩtagwo Donald Trump, president wa US, nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno andũ matendete make, no nĩ arĩ kũrĩ niĩ maũndũ maingĩ mũno mega, tondũ nĩ mwandĩki wa mabuku, na he ibuku andĩkĩte etaga atĩrĩ na gĩthũngũ, Think Big, wĩcirie maũndũ manene. Na ibuku rĩu oigaga atĩrĩrĩ, tondũ no nginya ũgĩcirie rĩ, ũreciria maũndũ manini nĩkĩ? Ko ũtangĩciria maũndũ manene? Na hinya ũrĩa ũgũtũmĩra na time ĩrĩa ũgũtũmĩra gwĩciria tũmaũndũ tũnini noyo ũgũtũmĩra gwĩciria maũndũ manene. Ndwĩcirie mau manene ona kaba makĩage gũkinyanĩra mothe ĩ, no at least ũkorwo na he handũ wathiĩ. Ũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, aim for the sun, at least reach the moon. Tanya gũkinya kwa riũa, waga gũkinya ũkinye kwa mwe. Yes, ũtige gũtũra gũkũ thĩ. The law of expectations. Number 6, the law of correspondence. Correspondence nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maratwarana. Tũgĩthoma mathabu he nyamũ twĩragwo ciĩtagwo corresponding angles. Angles, ũngĩcora mĩraini ĩrĩ ũguo rĩ, mwena ũyũ wa igũrũ na mwena ũyũ wothe, angle icio cierĩ ing'ethanĩire kana ona mĩena na mĩena nĩcio ciĩtagwo ũguo. No athoe ugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa gũkũ nja kana maũndũ marĩa ũra experience mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, mara reflect kana maronania ũrĩa we na kũu thĩinĩ ũtariĩ. Angĩkorwo gũkũ wĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo na marakara maingĩ mũno rĩ, marakara mau ti tondũ wa na gũkũ nja, ona na kũu thĩinĩ wĩ mũndũ wĩna marakara maingĩ mũno, wĩ mũndũ ũikaraga thĩ ya marakara. Nĩ mũĩ ũguo? Ndĩmwĩrire ndũrakaragio nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ekire kana oigire, ũrakaraga nĩ ũndũ ũrĩa weciria ũhoro wake. Tondũ mũndũ gwĩka kana kuga, that doesn't reflect on you, it reflectaga nake. Koguo we kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha mũtũrĩre waku ũikare ũrĩa ũhana nĩ kwamba kwĩrutĩra wĩra wa na thĩinĩ, ũkorwo wĩ mũndũ mwendi thayũ, ũkorwo wĩ mũndũ mũkeni, ũkorwo wĩ mũndũ mwendi andũ, na ũkorwo wĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere, ũkoragwo ũreciria meciria ta ma Kristo, ta ma Ngai witũ, na hĩndĩ ĩyo thĩ yaku mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia, tondũ ũrĩa ũhana na kũu thĩinĩ nĩguo maica maku megũikara mahana. Ũngĩenda gũikara wĩ mũndũ mũkeni nĩ ũgũkena, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe gĩkeno. Gĩkeno kiumaga na kũ? Halo? Ini na nĩkĩo ngwĩciria mũini wa rwĩmbo ainaga atĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara nacio atĩrĩrĩ, kũmũcama ti kũiganu, kaba kũmũrĩa orĩre nda yakwa, thĩinĩ wakwa gũtherũkaga ithima, angĩ makiumwo nĩ ngoro nyumagwo nĩ wega wake na thĩinĩ, na angĩ makongerera cundu. Rĩu ũngĩenda gũikaraga wĩ mũkenu, ndũmerie Jesũ ũikarage nake thĩinĩ waku, umagwo nĩ ũtherũkage gĩkeno. Hallelujah. That's a law of correspondence. Nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩ thĩinĩ waku nĩ kĩĩ gĩkuo. Wĩna Jesũ thĩinĩ waku, wĩna wega wa Ngai thĩinĩ waku, wĩna thayũ wa Ngai thĩinĩ waku, nĩ ũreciria maũndũ ma gũthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo mũtũrĩre waku ũkũhana. Nĩ ũngĩanyonire hĩndĩ ĩyo rĩ, ona kiro ndarĩ hakuhĩ igana, ndarĩ hakuhĩ kũingĩra kĩrathi kĩa andũ metagwo livestock. Ito no macohi na manyama na makima na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩreca, ona ndirĩ na thayũ wa Ngai ona. But today ona nyambataga kĩrĩma, ona ndĩna mĩaka hakuhĩ 60, ngona ona Gen Z citingĩhota, ndĩrambata kĩrĩma ta Formula 1. Tũthiĩ namba 7. Watho wa namba 7, the law of mental equivalent, nĩ kuga atĩ mental equivalent rĩ, mental nĩ mind, nĩ gũkũ thĩinĩ, equivalent nĩ ũigananu. Yugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mathondekagwo maita maigana merĩ, rita rĩa mbere hakiri-inĩ, rita rĩa kerĩ in reality. Ndũngĩhota ta rĩu thimũ ta ĩno nĩgetha ĩtuĩke thimũ yambire gũkorwo ĩ meciria-inĩ ma mũndũ. Halo? Nĩgetha amĩthondeke ĩtuĩke kĩ? Ona microphone, ona kanitha ta ĩno ĩtanakwo yambire gũkorwo hakiri-inĩ cia architect na andũ arĩa othe makĩmenyaga ũrĩa marenda, kamĩtĩ magĩikara thĩ magoka na meciria, meciria mau magekĩrwo karatathi-inĩ nĩgetha tuone kĩndũ ta gĩkĩ. Koguo naguo mũtũrĩre waku rĩ, ũngĩenda wĩikare ũrĩa ũrenda rĩ, no nginya wambe wĩcirie ũrenda atĩa, tondũ ũngĩkĩhota gũthondeka mũtũrĩre ũrĩa ũtambĩte gwĩciria nĩ makana ti ma. No nginya wĩcirie ũrenda gũikaraga kũ, nyũmba ĩhana atĩa, ũrenda mũtumia ũhana atĩa, mũthuri ũhana atĩa, ciana ũngĩenda igathomera kũndũ kũ. Maũndũ mau mothe tũtikaraga thĩ kũmabanga. Andũ aingĩ tũikaraga tarĩ accident, o kĩũndũ kĩ happen ũgekora. Ti andũ aingĩ matiugaga nĩ gwĩkora, ũgakora nginya kairĩtu karoimire cukuru form 4 ona gationete result nĩ kagĩa nda, gakoigaga nĩ gwĩkora. Gũtirĩ gwĩkora. Nĩ ũreciririe ũhoro ũcio ũgĩka, tondũ unless nĩ rape rĩ, nĩ gwĩkora kũrĩkũ? Hello? Mental equivalent. Nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra maũndũ maitũ, twambagĩrĩria haha nĩgetha ciũke moko kana nĩgetha cihĩte wallet itũ. Koguo tũmenyagĩrĩre ũrĩa tũreciria, tondũ ũrĩa tũreciria nĩguo mũtũrĩre witũ ũgũikara. Number 8, watho wa substitution, the law of substitution. Maybe no ngiuge substitution na njĩra nguhĩ nĩ rĩrĩ, gũcenjia. Mũthaki angĩkorwo ndarathaka wega rĩ, coach nĩ ona nĩamũroraga akauga ũyũ reke tweherie tũrehe ũngĩ, ũyũ aikare nja nĩ aremirwo nĩ wĩra. Nĩ gũthiaga ũguo mũbira-inĩ? Ĩni. Rĩu nawe rĩ, angĩkorwo nĩ wonete mũtũrĩre waku maũndũ matikoretwo magĩthiĩ ũrĩa ũrenda rĩ, ndũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngũrikwaya gũcenjia? Nĩ meciria marĩkũ ngũrikwaya kweheria nĩgetha ndehe mangĩ merũ? Ĩ hihi nĩ harĩ mũndũ ingĩthiĩ njũrie kĩũria tũteithanie ahote kũnyongerera maarifa? Na andũ aingĩ nĩ tũremagwo nĩ kũria ciũria, tuonaga ta tworia ciũria tũkuoneka tũrĩ aritu. Ona ti kaba ũkĩoneke wĩ mũritu ndagĩka ĩmwe na ũhĩge mũtũrĩre-inĩ waku wothe, gũkĩra wage kũria ũtũre ũrĩ kĩrimũ. Ndĩrenda gũtũ challenge atĩrĩrĩ, twauma haha ũmũthĩ rĩ, twĩyũrie nĩ maũndũ marĩkũ tũkoretwo tũgĩka mataratũhe umithio, mataratũhe moimĩrĩra marĩa tũkoretwo tũkĩenda, na tũcoke twĩyũrie atĩ nĩkĩ tũngĩka. Na tondũ nĩ tugire maũndũ mothe mambagĩrĩria na meciria rĩ, ndũkĩambĩrĩrie gwĩciria meciria tofauti, tondũ no ũcenjie mũtũrĩre waku ndagĩka o yothe na gũcenjia mwĩcirĩrie waku, na wĩna power ĩyo ũhetwo nĩ Ngai, ũtekũrikũya kũria rũtha kwĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩkĩrire power ĩyo waciarwo, akũmba. Hallelujah. Substitution. Number 9, law of focus. Focus rĩ, mwĩ primary nĩ mwathiaga, niĩ itũ nĩ njũĩ nĩ twathiaga tũkerwo atĩrĩrĩ, twambĩrĩria kuonio maũndũ ma science, mume nja na ka magnifying glass, harĩ gacicio karĩ ho ka magnifying, ũkerwo ume na karatathi ũkanyite ũguo kwĩna riũa ta rĩu, wakanyita gwathiaga atĩa? Karatathi gageka atĩa? Gagakana, nĩguo? Ĩ ũngĩanyitire karatathi kau gũtarĩ, ona ta rĩu ũngiuma na karatathi na ndũrĩ na magnifying glass, no gakane? Karaga gwakana nĩkĩ? Riũa nĩ kũnyiha rĩanyihia ũrugarĩ? Aca. Nĩ tondũ magnifying glass ũrĩa ĩkaga rĩ, ĩfokacaga, hei kiugo kĩu, kũ focus. Kũ? Kũrotithĩrĩria. Hinya ũyũ ĩkaũrehe hamwe, ĩkaworotithĩrĩria ũgakorwo wĩ kĩndũ kĩu very strong, ĩgacina. Hinya wa riũa ndũnacenjia, no magnifying glass nĩ yorotithĩrĩria hinya ũcio, yaũtua ta kabimu. Namo meciria maitũ rĩrĩa tũtanamorotithĩrĩria ũndũ na tũrũmĩrĩrie ũndũ ũcio, wahota gũkoraga ũrageria maũndũ ndũrona moimĩrĩra mega, tondũ kĩ? Nĩ wambĩrĩirie ũũ, ona ũtanakinyia haha mũico rĩ, weciria ũndũ ũngĩ, wona mũndũ ũngĩ, ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩirie biacara ta 10, ona ndamenyaga mbeca irĩagwo nĩ ĩrĩkũ. Na ndĩroiga nĩ ũru gũkorwo na biacara nyingĩ, no ũtanambĩrĩria ona ya kerĩ rĩ, ĩno ya mbere wambĩrĩria rĩ, ndũkĩreke ĩkũhe moimĩrĩra mega, ndũkĩreke wone kĩrĩa ũretha. Ĩgĩkũhe kanyamũ ĩ, kanyamũ kau ũkĩgae kanini rĩu uge, rĩu nĩ yerũgamia rĩ, no hote kwambĩrĩria ĩngĩ. Twĩ hamwe? Focus. Tũraikara mũtũrĩre wĩna a lot of distractions. Nĩ ũikarĩte o ũguo ng'ania agakwĩra, by the way, nĩ tũrambĩrĩirie anga network marketing. Na there is nothing wrong. Na ĩreka ĩreka, we he ũndũ ũrekaga, no rĩu already nĩ wambĩrĩria kwĩrwo maũndũ mangĩ, ũkatiganĩria waku ũkamba ũgathiĩ. Onakorwo nĩ ũgũthiĩ rĩ, ndwambe wĩikare thĩ wĩyũrie, ũyũ wakwa nyambĩrĩirie rĩ, ndĩũkinyĩtie ha? Na ingĩũtiga rĩ, no ngaũkora ĩ, Kana agakora nĩ kwaharaganire. Ũtige gũkorwo wĩ ũhana maĩ mairũtũ-inĩ, wĩ haha, wĩ harĩa, wĩ focus. Na ũndũ ũrĩa wothe ũngĩ focus naguo nĩ ũrĩkinyanagĩra. Na ũngĩhota gwĩciria ũhoro wa focus, ũngĩenda kũmenya ũhoro wa focus, ta wĩcirie ũhoro wa creation, ũrĩa Ngai ombire thĩ. Twĩragwo mũthenya mũna agĩka, mũthenya ũyũ ũngĩ agĩka, gũtirĩ mũthenya werirwo agĩka ona nona, nĩ on day one this, on day two this. On, he was so focused. Arĩ na, you know, mwerekero wake warĩ very clear. Na mũico wa ũhoro arorire akiuga maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩbango, nĩ Ngai wa mĩtaratara. Watho wa mũico, law number 10, the law of process. Na ndĩreciria process nĩ mĩtaratara, atĩ wambĩrĩirie haha, wathiĩ haha, wathiĩ haha, nĩũĩ kĩrĩa ũrenda kuona mũico wa ũhoro, no nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, no nginya ũrũmĩrĩre makinya, no nginya wambĩrĩrie natharĩ ũtanakinya university. Ndũngĩciarwo wĩkore wĩ university, no kũhanĩke ũguo. Nĩgetha ũgakinya hau he mĩtaratara, wambĩrĩirie haha, ũgĩthiĩ haha, ũgĩthiĩ haha, ũgĩthiĩ haha. Unfortunately, twĩ kĩhinda-inĩ kĩa maica, andũ marenda maũndũ na maramenda thaa ici. Kwanja generation ĩrĩa twĩ nayo, Gen Z, kwĩna Gen Z gũkũ ũmũthĩ, ndĩrona ta mwĩkuo. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, success ndũngĩhũthĩra lift kana elevator. Success ĩrĩa ĩikaraga na ĩrĩa ĩna mĩri kana mĩthingi, no nginya ũhũthĩre ngathĩ, one step at a time. Ũngĩgacemania na mũndũ succeedĩte biũ, ũikare thĩ nake, nĩ egũkũhe rũgano. Karũgano keho, ndoimĩrĩire haha, ngĩthiĩ haha, ngĩthiĩ haha, ngĩka, na akũhe nginya kũu gatagatĩ-inĩ mathĩna maingĩ mũno onire. No tondũ nĩ omĩrĩirie na nĩ arĩ na meciria ma Mwathani, nĩ ahotire ku overcome nĩgetha akinyanĩrie. Hallelujah. Onawe rĩ, ndũkende gũ succeed overnight. Ĩyo ti success ĩrĩa Ngai arenda. O ta ũrĩa waciarirwo wĩ mwana, ũgĩũka ũgĩkũra, o ta ũrĩa Jesu twĩragwo akũrire, akĩendagwo nĩ andũ, na akĩendagwo nĩ Ngai. That is what is called process. Ũkũre maũndũ-inĩ mothe, step by step. Nĩgetha ndĩkĩrĩrie rĩ, mawatho mau ndaria ũhoro wa mũri, tũngĩmaringithania oratha rũgano rwa Joseph rĩ, tũngĩrũringithania atĩa na mawatho mau? Wa mbere, Joseph nĩoĩ atĩrĩrĩ, marĩa mothe ageragĩra rĩ, Ngai nĩ amoĩ. Joseph nĩoĩ atĩrĩrĩ, mau mothe ageragĩra hatiarĩ bata wa gũkorwo e bitter, wa gũkorwo e mũndũ mũrakari. Nĩ njũĩ o ta mũndũ rĩngĩ nĩ eciragia kana mũndũ ici ingĩ ciĩka atĩa. No mũico wa ũhoro, ona ariũ a nyina mathiĩ mamwĩra atĩ ithe nĩ amerĩte mathiĩ makaherere Joseph amohere. Rĩu amerire atĩrĩ, maũndũ mau mothe rĩ, inyuĩ mwamabangĩte kana mwamathugundĩte me ma ũru, no Ngai akĩmatua ma a positive mindset. Wĩciragia positive, wĩciragia maũndũ ma gũkũria, ti hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũreciria maũndũ moru. Ndĩmwĩrire ndeciria angĩkorwo nĩ tũrĩ na hinya ũcio wothe, kĩrĩa gĩtũmaga twage gũkinyanĩria maũndũ maitũ, nĩ ndonire anja na ndamũhe ya mbere ĩrĩa ngũmwĩraga ya Einstein, ya kuga atĩ no andũ atano out of 100 meciragia. No he mũndũ gwĩtagwo Robin Sharma ugaga atĩrĩrĩ, mũthenya o wothe rĩ, o mũthenya o wothe ta wa ũmũthĩ, mũndũ o wothe nĩ akoragwo agĩciria meciria ta ngiri 60 to ngiri 70, between ngiri 60 to ngiri 70. Ngakĩyũria atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ma nĩ twĩciragia meciria maingĩ ũguo rĩ, onakorwo Einstein atwĩrire tũtireciria rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũkĩage gũkinyanĩria maũndũ marĩa tũrenda? Tondũ angĩkorwo o rĩciria no rĩkorwo rĩ ũndũ wa gũkũria, na ũndũ ũcio ũheo o ciringi ĩmwe rĩ, Tigũkiuga meciria 60,000 nĩ magĩrĩirwo gũtũhe 60,000 o mũthenya, kana tiguo? 60,000 o mũthenya rĩ, ũngĩkĩ multiply na 30 cioka mbeca cigana? 1.8 million per month. Ũngĩkorwo nĩ ũraheo 1.8 million, no ũkorwo na thĩna. Tũgĩciria kĩmbeca, no wĩkorwo na thĩna wa mbeca? Aca. But what's the problem? Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ meciria mau makĩria ma 90%, gacunjĩ ka 90 kũigana, makoragwo me meciria negative na meciria recycled. Atĩ andũ no makorwo makĩoneka ta mareciria, no areciria maũndũ eciragia e wa mĩaka 2, e wa mĩaka 3, maũndũ eciragia primary. Na nĩkĩo ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, uiguaga mandũ akiuga mwalimu wa math alisema sitaenda mbali, hapa ni wapi? Sio wewe mũndũ mũkũrũ no ũreciria atĩ ũndũ mwalimu wa math wa standard 2 akwĩrire. Na ithuĩ we to ũguo ũrakĩrwo nĩ instant, nĩ ũreciria kweli? Mwalimu wa math anakujia wapi na maisha yako? Si sasa maisha ni yako, ushughulike nayo. Ati ũreciria ũrĩa baba wanyu akwĩrire, we you will not amount to anything, we ndũgakorwo wĩ mũndũ wa fine. Kĩũndũ ta kĩu no gĩkũ affect. No nĩ ũkwendwo ũkinye handũ ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai akũmbire wĩ mũndũ kĩũmbe. No wohere thoguo, no wohere nyũkwa, okay, nyũkwa ngarĩ tihũthĩkaga kanitha-inĩ, okay, mami wanyu, no ũcoke wambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ, tondũ Romans 12 twĩra atĩrĩrĩ, do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your mind. No kaheo promise out, so that you can taste of God's good and pleasant, actually perfect will. Ngai endaga mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ perfect. Koguo ndũga conform na maũndũ ma gũkũ thĩ. Mind yaku ĩrenewwo, ũtuĩke transform, wambĩrĩrie kuona maũndũ na njĩra njerũ. Haleluya. No tiga gwĩciria ũrĩa andũ magwĩkire. Forgive them. Look at Joseph. Ekire atĩa? Akĩmohera. Kĩo Joseph andirikanagia rũgano rwa Jesu, Ngai mohere to matiũrĩa. No rĩu ũngĩkorwo we ũrakua mĩrigo mbĩgĩga icio ciothe, tũkĩambata kĩrĩma njĩraga andũ arĩa tũrambata nao, mũrigo waku let it be light. Ndũgakue baggage, ndũngĩhota gũkua kĩmũrigo kĩnene kũrĩa, nĩ ũkũremwo nĩ gũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Na mũtũrĩre ũhana ũguo to mũtũrĩre nĩ kĩrĩma. Ohera andũ. Na rĩrĩa weka maũndũ mau ma kuohanĩra rĩ, na maũndũ ma gũcokia ngatho, na maũndũ ma kũrathima andũ, Ngai witũ nĩ arĩkoragwo nawe, na nĩ arĩkuohagĩra, na nĩ arĩkũrathimaga. Haleluya. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩ tũthomeirwo Philippians 4:8 ĩrĩa ĩratuonia ũrĩa rĩu Ngai arenda twĩciragie. Tũkerwo twĩciragie meciria ma kĩ? Meciria ma ũma, what is true, meciria ma gĩtĩo, what is honorable, ũtĩĩku, meciria ma justice, maũndũ marĩa right, maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mena fairness, meciria lovely, ma kwendeka, meciria admirable, kĩndũ na mũndũ ona ũguo nĩ arerirĩria wega, no nyende gũkorwo ndĩ ta mũndũ ta ũyũ. Meciria ma excellence, atĩ nĩ ũrĩ kũndũ at a level mũndũ arakona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka, mũndũ ũyũ ekĩte wĩra ũcio erutĩire wothe. Ũguo nĩguo tũrerwo nĩ Ngai witũ twĩciragie meciria ma mũthemba ta ũcio. Na twecirie ũguo, the favor of the Lord, the grace of the Lord will be upon our lives. Rĩrĩa twaria ũhoro wa ũtugi, ũtugi wa magegania ũkaga tondũ ona ithuĩ nĩ tũreka maũndũ ma magegania kũrĩ andũ arĩa angĩ, nĩ tũreciria meciria ma mũthemba ũcio twerwo. Ũtugi wa magegania nĩ wa honokie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu, ngĩhingũka maitho. Thĩinĩ wa rĩtwa Rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrathimwo. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu, ngĩhingũka maitho. Tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe kanya ga kũigua ũhoro mũnene ta ũcio. Na ithuĩ ti ũhoro mũnene ũcio. Mwathani atũteithie mũno twĩtĩkĩre kwĩyaũra mĩrigo ĩrĩa twanakua, meciria mũgarũ na mangĩ nginya magatũrehera mathĩna ma mĩrĩo toguo twarĩrio, twĩyaũre nĩgetha tũhote gũthiĩ.